Yes, mwerori wa Mombis TV, mwerori wa Kikusta TV o hamwe na Koi Media twiguku muci munene wa Nairobi na haha ndi ni Jivanji Garden no tore urakiona hakiri na kamwana koikaine ta Steven Gachaja karia gakenyithiete na mbere gwikorwo gakinyita muti muthenya wa umuthi karanyita muti ogwa kahinda ka mathaa 50 no muoroto wa kamwana gaka ti kuingira kana kuna record yothe no indi ni kwenda gucangithia mbeca cia gutwara mwana wao kana mwana wao thibitari mbere nene kaire tukerete mwana ke ucio reka twambe twaria na umwe wa aikaria guku muci munene wa Nairobi agitwire agitagwo atia na agiukite gwika atia guku muthenya wa umuthi. Karibu sana. Na nie marĩtwa makwa nĩ John Karanja ndĩ mũruti wa wĩra wa gũkũ Nairobi nĩ kũhĩtũkaga nie ndakora atĩ kamwana kanyitĩte mũtĩ haha nĩ ũndũ wa mwarĩ wa nyine thibitarĩ na nie nĩ ndanyitwo nĩ ũhoro ũcio na ndaigua ruo ngoro ndarigwo nĩ thirikari ĩrĩkũ twĩ nayo kana nĩ andũ a me thirikari-inĩ nĩ mbia ici marathiĩ magĩitangaga makeheaga anake makeheaga ndũrĩ mbia saiti matingĩhota kũnyita mwana ta ũcio matware thibitarĩ. Tau nĩ nguona ta ira nĩ nguona ta gavana witũ gũkũ Nairobi nĩ ararĩ kũrĩa Uhuru Park ira araitanga mbia nyingĩ nĩ kĩndũ ndĩronia ndĩracundia mbia ta icio handũ hacitangwo rĩ itingĩũka gũteithia maũndũ ta maya mwana ta ũcio okorwo nĩ gũtwarwo India rĩ ndangĩtwarwo handũ mbia icio arathire gũitanga kũrĩa rĩ ta ndangĩũka gũteithia andũ ta aya. Niĩ nĩ kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ kĩu thirikari okorwo nĩ ministry ya health maũndũ maya marekĩka nĩkĩ mareka okorwo nĩ ta CEO rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ĩraruta okorwo matingĩhota kuona mwana ta ũyũ rĩ mamũrũgamĩrĩre na ti atĩ nĩ mbia gũtarĩ mbia menacio mbia cia gũthiĩ gũitanga kũhũra kambeni mararuta kũ kĩu nĩ kĩũria ngũmoria na tuthi na mbere na ngĩenda gũkũria president witũ William Ruto ko tangĩoya andũ aya okorwo nĩ ndwari ta ici rĩ mbeca twĩkĩrĩre ũgima-inĩ wa mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ wa mũndũ ti ta ngari nĩ ĩkũgũthwo harĩa bara yagũthwo harĩa bara nĩ gũthiĩ ngereci ĩthondekwo no mwĩrĩ wa mũndũ tũige mwĩrĩ wa mũndũ first priority. Niĩ nĩ ingĩũria thirikari ya Ruto kuma o harĩa thĩ onokorwo nĩ kũrĩa kamwana kaumĩte onokorwo kaumĩte kũrĩa kaumĩte MCA wa kũu rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ araruta harĩ kũrĩ andũ MP wa kũu rĩ gavana wa kũu rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta senator othe women rep kwanja na women rep kuria mwanake ũyũ aumĩte rĩ ngũria nĩ mũciari ũhana atĩa ithe ti mũciari ũrĩa nguga mũciari kĩhũngũyũ nĩ ũrĩa ingĩenda nĩ tũrore thirikari ĩroretwo maũndũ ta tũtũ tũkota kaũndũ ta gaka rĩ makanyita ũcio nĩ mwana mũnini athondekwo tondũ nĩ ũndũ niĩ wa ndura mũno nĩ wa ndura biũ na ndiwe kuringana na uria urona maundu haha uguo ni ukuona ta thirikari yukite guteithiriria kamwana gaka ta riu kuria mwena wa Nyeri twakionire thirikari ikiheana ta ambulance kuria mwena wa Murang'a turakiona otaguo thirikari ya kaunti ya Nairobi ri he kaundu gothe wonete gekite niguo guteithiriria mwanake uyu. Niĩ hau nĩ njiguire atĩ Muciria nĩ egũkĩte no ndinamenya kana he ũndũ ekire hatirĩ ũndũ ndirĩ na riboti o yothe no mathaa marĩa njikarĩte haha nĩ njikarĩte almost njũkire haha thaa thita na hatirĩ ũndũ ndĩrona na gũkũ nĩ na gũkũ hatirĩ kĩndũ ndĩrona kĩrenderea kana hatirĩ kĩndũ gĩa bata mekĩte na gũkũ nĩkuo mũciĩ mũnene wa Nairobi. So thank you very much. Arafu kuri na andũ turona gũkũ online magicriticize maũndũ ta maya magakiuga andũ nĩ fame marakietha hiwe ukiri na ndũmĩrĩri kũrĩo rĩu niĩ ndũmĩrĩri kũrĩ andũ tũngĩona kaũndũ ta gaka kaumĩra onokorwo thirikari ndĩrenda tũkerutĩra o kĩrĩa mũndũ enakĩo tũkerutĩra onokorwo nĩ 10 onokorwo nĩ 100 tũkerutĩra tũgateithia mwana ta ũcio wĩ thibitarĩ kana mwana ta ũcio mũrwaru. So thank you very much na tũgũkĩhoka thirikari nĩ agĩkorwo ĩgĩkũigua ndakĩenda twarie na ũmwe wa arĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrora kamwana gaka nĩ agũgĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre kamwana gaka gakianjiri challenge ĩno rĩ na maybe muoroto wa challenge ĩno. Karibu sana. Okay, thank you so much. Jitagwo Joseph Kamau Njoroge. Niĩ mwanake ũyũ okire haha mũthenya wa Wednesday. Okire thaa ĩmwe cia ũtukũ na akoretwo agĩtindĩka mahinda macio mothe atekũrĩa kana kũnyua nginyagia hau akinyĩte ena almost 47 hours remaining mathaa matatũ etha akorwo agĩtobora mathaa marĩa eranĩire mathaa 50. Yes. Na maybe ndiyo kana kuma aje challenge ĩno nĩ tũra understand nĩ challenge ya gwetha mbeca cia thibitarĩ hihi nĩ muonete any outcome nginyagia thaa ici? Nginyagia thaa ici ndihotete gũcollaborate wega na aciari ake tondũ megũkũ marĩ erĩ kĩrĩa ingiuga nĩ nyonete thirikari ya Nairobi City County ĩtongoretio nĩ Sakaja Muciria nĩ auma haha
ria mbere na ria keri na auga thaa ithatu mwanake akirikiria competition challenge ino yake neo koragioka haha na neo kana governor. So no juge Nairobi government is working kama Musiria amejiavail hapa, na pia kuna vile amepromise huyu kijana hata story yake imekuwa handed over kwa serikali na itachukulia from there. Hivyo ndo naweza sema Nairobi City County ina work sana sana Musiria na Mbigo. So thank you very much, na tukuhoka ni akukirikiria challenge yo wega na mbeca cia gutwara ni brother yake kuria thibitari ni cikuoneka. Eka ndongerere ndungi Musiria ni akonfirmira andu haha atiriri ni okora kioya mwanake uyu na kumukinyia ginya State House na ni ekunana na president imwe kwa mwatori ari angi makoretwo magithie magacemania na president. Ucio ndio ndu watuhe mutisha muno na twakena muno tondu ti raithi gwe kungi ungithie na ukore andu aku matira respond nema no Musiria ni oka haha as a person oka na team yake onake uma TikTok thima tigana wa TikTok nema alikuwa hapa na uga ateithio muno na supportwo auga andu maposti bica kila handu na maposti video icio. So ni mwena wakwa no njuge Musiria is working. So thank you very much, na erori itothe ngukwihoya na beno tugukorwo tukirite haha uguo ni ona bonge support mwanake uyu niguo agikorwo akiona mbeca cia gutwara brother yake thibitari. So thank you very much gina kahinda kau kangiri handu-ini ha Mobius TV, Kikuyu Star TV hamwe na Koi Media. Get what DPP. My name is Steven Gachanja Githende. Oh, so wewe ni Mkikuyu. Oh, ni nini ilikufanya uweze utake kushika mti kama wenye wale wengine wanafanya? Inspiration ilikuja from my bro. Brother wangu ni msik na anahitaji funds, so like watu wa donate ili aweze akapeleka hospitali. Okay, before we go to that, how old are you? I am 14. 14? Turn 15. Oh, una turn 15. Yeah. Na si watoto wa shule wa age yako wako shule saizi? Mimi niliamua tu ni sacrifice juu bro wangu hakuna kitu kingine ambaye nitampea except for me nikae at least nijaribu kuonyesha awareness ya kutaka kuchangia brother wangu na at least I think hata pia kwenye yuko sahihi is very happy. He send me good luck. Yeah. Ni mdogo wako ama ni mkubwa wako? Ni mkubwa wangu. Okay, does it mean that you guys don't have parents? We have parents. Yeah. Oh, they're not capable? Yeah. Oh. Okay, kutoka ile time yenye ulianza mpaka saa hizi, how sure are you that you are going to get the money? I just believe that wale like people wanaweza kuwa na roho na consider kunichangia at least tuweze tukapeleke brother India. Yeah. Oh, ako mgonjwa wapi? Masikio yake sio nzuri. One of them is good, the other one sasa ndio isikii. So sometimes akikuwa mgonjwa hiyo yenye ambayo inasikia ndio inajiblock. So inabidi tunamforce anayon ndio ili aweze kuunblock. Alianza lini? Alianza hii mwaka. Last year alikuwa ako sawa. You know, no red flags. Alikuwa ako sawa. What if you don't get the money after the challenge? Tutajaribu tu na wazazi pia watajaribu pia the best of effort. Yeah. Hii idea ilikuja lini? Idea ilikuja kwangu. Tulikuwa tuko chini na mzae like tulikuwa tuna watch news, alafu nikaona James Irungu wa Moranga pastor akisema kwamba yeye amesimama kwa hiyo mti 8 hours. So nikaambia mzae, sasa babangu akaanza question, unaweza ukasimama kwa mti? Nikamwambia sina haja na hiyo record, mimi niko na haja na tu like nisimame ni stand away hata kama ni 24 hours. Akasema uko sure unaweza hata 24? Unajua kusimama ni vigumu. Nikamwambia nitajaribu kwa sababu si ati najifanyia mimi, ni for self, ni for like my brother. Hata ukiona kwa hii photo. Oh, ndio huyu. Oh, so wazazi wanajua uko hapa. Yeah. Okay, maybe kuna mtu mwenye atawatch hii interview na maybe anaweza taka kukusaidia. Oh, wako hapa. Maybe kuna mtu mwenye atawatch hii interview, mtu wa serikali. Maybe unaweza mwambia venye atakusaidia na utupe namba ya simu. Wakitaka if they're interested na kunisaidia, watatuma na send money. Namba ya simu ni 0722 244 686. Acha nirudie 0722 244
686. You are born in a family of 5. 5. Mnakaa huko Nairobi? Yeah. Watoto wako wazazi wanafanya kazi gani? Kids ni 3 alafu. Wazazi wanafanya kazi gani? Wazazi my dad does government contracts. So we are expecting you kumaliza saa ngapi? Yeah, 9. Oh, 9. Yeah. Wow. Kwicira tukurekeria hau mwerereri wakwa mwanake uyu eregedirwo gukorwo akirikia thaa 3 cia utuku na wendi wake ni one mbeca cia gutwara mwana wao thibitari. Guku ni kwa Kikuyu Star TV wa Ngui Media na oho Mombis TV ni njitagwo Mombi Wachira.